jasho yake. Kwa nini auliwe? Auliwe. Na tuko na serikali. Serikali tunakatwa kodi. Ni ya nini? Ni ya nini? Kijiji mzima tunalia. Tunalia bure. Ndugu yetu haki yake tunaitaka. Hakuna kitu kingine tunataka. Kunyita ugeni muno mwirereri wito wa gukwa Mumbiza TV. Na nitushokagie ngatho muno ni turumagirira ugakorwo subscribe nitugaga ni ngatho cia mwanya muthenya wa umuthi atokete ginya Murang'a County kuria kuragituika ugitiri wa kundu guku ukirinde muno tondu ti mundu wa mbere wa keri ona kana wa gatatu akuragwo na njira ya kiriga. Haha urona turugamite rũĩ rũrũ rwĩtagwo rũĩ rwa Magidi na niho mwanake ucio uragitwo Joseph Kibue agikorirwo oragirwo na agacoka akanyugutwo haha. Undu wa kumakania ni ati andu acio othe marakorwo makiuragwo kundu guku mwena wa Murang'a Kandara marakiuragwo na njira ya gutemangwo, undu uria ugitumite ginya aikari a guku makorwo makirurunganite magietha ugitiri kuria marakiuga ati matikire ginya na witikio na thigari iria cikire kundu guku makiuga wira wao ugikoretwo hihi ni wa gikuoya mbia no matirakorwo magikiheana ugitiri muiganu magituma ndumiriri cia mwanya kuri mundu gwitwo CS Murkomen agikorwo agikirika ndeto-ini ino kuona andu matiganite ni maragithii na mbere na gugite muoyo yao kuona na mwanake toyo arakirwo mwanake munini mwiyenderi ona kuragituika arakirutaga wira wa mukawa na riria agikorwo agikinuka nirio agikorwo agigicemania na gikuo giake na nikio twenda ko tugikiaraniria na family tumenye hihi uchunguzi ugekinyete ha kana ona riria magithire gukiripoti ndeto ino hihi magikoretwo magigitwarithio na njira ihana atia. Guku ni kwa Mumbiza TV na nie nditagwo Mumbi Wachira areketwaranirie na family. Tunataka kujua sisi ni watoto mayatima, hatuna baba, hatuna mama. Nani kwa anakula jasho yake? Kwa nini auliwe? Na tuko na serikali tunakatwa kodi. Ni ya nini? Kijiji mzima tunalia bure. Ndugu yetu haki yake tunaitaka. Hakuna kitu kingine tunataka. Haki ya brother yetu tunaitaka. Hatujafurahi. Aliwaje na baba yetu akiwa na miaka 9. Mama yangu amemlea akakufa 2020. Sasa haita na mume mbwa kwa nini? Hajaiba. Brother yetu si mwizi. Tunataka haki. Murkomen. Sasa hapa inaonekana Kandara kuna shida. Tunataka Kandara hata wale wameandikwa na serikali. Madisena hakuna kazi wanafanya. Hapa polisi mvute. Mwandika vijana. Hatujafurahi, tuko na uchungu. Ile ni Mungu tu anajua uchungu yetu. Tuko na uchungu. Tunataka haki ya brother yetu. Tunaitaka. Nawe wa mwisho. Hivyo Kandara, kwani Kandara tuko na nini? Nini limemwagwa Kandara? Kila siku mtu ameuliwa, kila mtu. Kwani tumekuwa buzi ama wanyama? Tumekuwa buzi. Murkomen, what are you doing? Kwa unafanya kazi gani? Sasa hiyo ni mkubwa wa security, security kijiji. Masinani watu wanauliwa kama kuku. No. Hatujafurahi. Tuko na uchungu. Brother yetu hajawahi iba. Alikuwa anatoka kibarua yake. Akatakatwa kama kuku. Kichwa ni kama damu iko mahali inawekwa. Hapana. We are not happy. Oh, ni brother. We are not happy. Son. Hello. So. Atho cia mwanya muno mwiroreri witu okuria guothe uratwirorera uri na ni imwe kwa imwe kuma Kandara guku ni Murang'a County na kuria tukire mucii uria kuragituika uria gwakiragirwo mwanake na ni gutuikite ni gukoretwo na njuragano nyingi muno itura riri ria Kandara na
kuratuka kwina andu marora kana ndiuka ni mundu umwe kana ni andu ingi makwa makiuragana kwa ndagika ino twi mucii kwe mwanake uria woragirwo kiumia kiu kirahituka na twi guku ndiuka ni kiumia kiu kirahitukire nitugukorwo tugitaririo wega na ngwenda nyite mwemba wa family ino ugeni no tanamonyita ugeni ngwenda tunyitithio ni Castro Media na no gutugwe gutunyitira ugeni mwa family ni gutunyita kana ni tukunyita ugeni mwa mundu wa family kabisa. Thengio muno Tuma Moto Karanja ndimucokerie ngatho inywe eroreri aitu na ithuĩ tumuhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerora video ici citũ na ndũrĩ ũra subscribe gũkũ mwena wa YouTube uga subscribe nĩgetha tũkĩ-upload video ta ici ũgakorwo wa mbere na kwĩrorera na nĩ ndeto yake hata ũguo mwakĩrwo tũcirete gũkũ nĩ ũndũ wa macakaya marĩa marathiĩ na mbere tũguo ũrakĩigua thutha witũ na twakiuga no nginya tũke twaranĩrie na family tondũ tũiguĩte atĩ itũra rĩrĩ rĩna njũragano nyingĩ mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũthuthuria nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya no ihinda rĩrĩ tũkĩte haha nĩ ũndũ wa mwanake ũcio aroragirwo na tũkĩrĩ na brother yake haha nĩ agũtwĩra hihi nĩkĩ gĩathire na mbere na ũrĩa ũthuthuria ũkinyĩte nginya ihinda rĩrĩ koguo tũkwamba tũkũnyita ũgeni tũgeithie arabu twĩre wĩtagwo atĩ arabu tũcoke tũthiĩ na mbere. Ndamba kumunyita ũgeni ageni aitũ a media ndĩmwĩre Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ ũgwa gũtwĩtĩka kambu ĩno ũcio ũkuĩte njĩtagwo Joseph Mũturi wa Karirũ ũcio ũkuĩte nĩ last born witũ etagwo Stephen Kĩguĩ nĩ tũmakĩte mũno ta ciana cia brothers na sisters tũtirĩ tũigua mwana witũ aiyĩte o tũtirĩ tũigua ahĩtĩirie mũndũ no rĩu twamakire mũno mũthenya wa Jumamothi gũgĩkĩa nĩ twakorire ndahũrĩrwo thimũ na tũgĩkora my brother aikĩtio rũĩ na agĩikio rũĩ borithi nĩ ciokire na rĩrĩa ciokire my brother tondũ aikĩtio mũtwe ũgakorwo wĩ thĩ borithi nĩ ciarorire ũtuĩria na ciarora ũtuĩria ciathiaga igacoka igathiĩ igacoka rĩu rĩrĩa acokire akiumba arutwo kĩongo nĩ atinĩtio biũ matũ ndarĩ na maitho ndarĩ na no njũrie thirikari nĩ twarigirwo nĩ atĩa tondũ hau nĩho atũrĩte agerete mĩaka yothe rĩa mĩaka ĩrĩa enayo ndarĩ oka na ngari no tũrigwo nĩ kĩĩ kĩngĩtũma thirikari ĩtũrekererie ũguo na nĩ ngoretwo njĩrĩte mũndũ gwĩtwo Cibu wa gũkũ gwitũ egwĩtwo Libel na mũndũ ũyũ Kahero ngamwĩra bangi nĩ nyurwo mũno ndwanje nĩ nyurwo gũkũ mũno na tondũ nĩ ngũririkana nĩ harĩ hĩndĩ my father my sister mũthuri wake erĩga kũhurũka harĩa itũra rĩgĩtagwo Gĩtuamba o hau itũra-inĩ rĩrĩ ngĩmwĩra njohi nĩ nyurwo mũno na bangi nĩ nyurwo mũno makĩria na tondũ andũ acio makorwo makomete rĩ ndũkĩgerie ũnyihanyihi anjĩrire atĩrĩrĩ thirikari nĩ hingũrĩire njohi na gũtirĩ njohi angĩgiria na akĩnjĩra rĩu andũ mũndũ nĩ amenya gũthima njohi yake na angĩgĩkira rĩu ndakĩmũhũrĩre thimũ pastor wakwa kana dikoni wakwa gwĩtwo Sami atemangwo etagwo dikoni nĩ chairman wa kanitha wa Kandara ngĩkĩmwĩra nona Cibu nona headman ũrĩa ndamwĩrire mũtireka ũrĩa hagĩrĩire anjĩrire Kahero anjĩrire akwetwo retreat na ahũrire na thimũ ĩngĩ ndahũrire nĩ ndĩmũcĩhĩte ngiragire tondũ ũcio ahũrwo atemangwo rĩu nĩguo ndahũrirwo mweri 4 gũgĩkĩ mweri 4 Saturday ya mweri nĩguo ndahũrirwo thimũ nĩguo ndagĩkorire my brother ngĩkora ũrĩa ekĩtwo na no njende njuge Ngai one andũ acio mekĩte my brother ũndũ ũcio wa kerĩ ngacokia ngatho atĩ ithuĩ tũgũthika mwana witũ tondũ rĩu nĩ ngoretwo ngĩmenya rĩrĩa andũ magaga andũ ao moragwo magathiĩ makarĩo nĩ nyamũ na kũu magatũra methagwo koguo nĩ ngwenda njuge atĩ njũragano cikuo na njĩre andũ aitũ a bũrũri atĩrĩrĩ mahoere bũrũri ũyũ witũ tondũ gũtirĩ thirikari ya kũnyitana makĩria mũno gwitũ Kandara my brother wĩra wake na ndigwĩciria mũndũ ũrathiĩ harĩa kwendia kũruga cabaci harĩa akaheo 500 mũndũ ũngĩmuohia koguo nĩ thirikari nĩ kũndũ gũkũ Kandara gũtina ũgitĩri ona hanini na my brother aheagwo mbeca o mũthenya tugakũrĩhwo o mweri tugakũrĩhwo wiki arĩhagwo kĩndũ gĩake gĩa gwĩteithia yes hihi your brother no ũtarĩrie hihi nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio warutaga na warutana ta mĩaka igana ũguo na nĩ mathaa cigana mathaa mũno makĩria rĩ my brother kũringana na ũguo ona twamũruta handũ hetagwo kũu rũĩ ũngĩtara tondũ ũguo anyuĩkĩte nĩ maĩ my brother ũngĩrora maĩ hau aikarĩte rĩ no ũtare aikarire kĩndũ ta mathaa kĩndũ 7 kana mathaa 6 koguo that means no njuge onokorwo ndiarĩ ho kũragwo no oragirwo kana arĩa mamwĩkire ũguo nĩ kĩndũ thaa 4:30 cia hwaĩ-inĩ akĩinũka tondũ ũguo aikarire tondũ noguo nĩ arĩtwo nginya nĩ ng'ang'i nĩ arĩtwo koguo nĩ aikarĩte mathaa mau mothe
Nye mamu discovery rasikana. Kumudiscover oe aria mamuonire itha ria thinacara aria maugire na amenyekire na nguo iria ekirite na iratu iria ekirite tu ni giatumire amenyeke Aruta wira uriku? Arutaga wira wa kuruga haria Kandara Cabaci arakoretwo andikitwo ho. Kwa ndagika ino hihi uthuthuria ukinyite kana mitaratara ihana atia ningi uria bakire giko kiu ni anyititwo? Niguo njuge umuthi niguo ndamenya na ni ndetwara tondu matire matwira twatwara my brother twatwara kuo na twerwo ati kuna suspect mekuo na matwira no matwiria no ngona ndamahetwo mahe thimu gutiri thimu ithu no tumakorire na rĩrĩa acokire eko passport ndirakiuga nitukwenda resort itukwenda tunenge photocopy twatwarithio gutwarithio guo tutinanengerwo riu turwenda tweterere nga thaa 10:11 kuguturu turekwo ona hanini. Apart from your brother koragwo hihi ugiteri wa itura riri we urigana nawe tondu wi muikari wa guku ugiteri wa area no hana athi? Ugiteri wa guku ni siru na siru ni kuga atiriri guku aikorwo andu aria mandikitwo ni thirikari oni mbeca marenda ri gutiri na ugiteri na niguo ndahoere Kandara itu na njira nene muno makiria njiguite ihoru muno makiria tondu maingira nyumba thaa imwe koguo thirikari uria turaigua ati kwina maburi kuria matura maria ati mainuka thaa imwe ni guku Ithiru location Kandara district ni guku itura riri ria Makindi na muno makiria Ithiru location. Yes. How postmortem gutire family drive over postmortem ugitabania? Ni turathire na ndari umwe na ndiarikiririe muthenya wa ira ndari umwe na ndagitari no uratutaririe na atwira my brother twathie aratwira gitabanio biu aratwira atemetwo mabanga na tukugutire handu aguthitwo ona hamwe ni gutemango atemangitwo na aratwira maguru mari na ndoro nducinge wake nguo iria rina cio ciana gathakame nducinge wake atwira ni gutemango atemangitwo kugutire handu ahuritwo ndudio ona hanini. Atemangitwo mutwe acoka agatemangwo guoko kwa motho agacoka agatemangwo spinal cord banga na kuthutha atemangitwo mabanga meri agacoka ha kuguru ni mutemi kuringana na ndagitari na uria andikite ni atutaririe twae na my sister eri na my brother turi atatu niguo ndagitari atutaririe. Hindio hena kindu ringi atunyirwo hindio atemangwo uguo ari na tathimo? Okay, thimu yo ri thimu ona tugaga akiri na roi tutingiahutirie mwiri thirikari itahutitie no riu my brother ona eroi thimu ya huru no yariraga na guco gukitwika ati thimu irarira kurugutagwo muruka niguo maigire na nigetha mahethie manjire tondu ndari na ngari ngimera tumanine nyu thutha nigetha mwonjire kuria mwathie manjire njikare hara ha Jane haria mukawa-ini ni meuka kuonjoa hau twina my friend na twina my brother njau ndacokire ndona ngimera ni guthi borithi uda makoria maikarite haria maikurukite makinjira uria manjirire thirikari manjirire atiriri ati hena mwana mutemange murage aikio ngonia niwe magira muruka macoka gutiri mwana mokire na my brother uria muku tondu ari hau anjirire ati mathire makimuiga handu makimutira hau ngari-ini maikuka na kuko wari koguo gutiri mwana ni kuhenania mahenanirie koguo tukona ithu ta family thirikari he undu uria yui undu wigie mwana witu ni manjiri na makiona namba yakwa na makiandika koguo ni kuhenia mahenie manjiri ni mwana ona korwo thirikari ina ujuzi wayo ri ni mahenirie tondu manjirire matikoba kumutwara ni tucemani haria mukawa-ini haria kamubera-ini hajiwa nigetha mathie moke na mwana ucio wikitio ngonia riu koguo ni kutuonia matuhenirie koguo he undu uria thirikari yui ithui tutoi na ni thirikari ni yui mwana witu no umuragite kindu kia mwari kia korirwo kirutwo ringi nguo-ini ciake ndari na mbeca ID gutiri kindu ari nakio tondu na thimu ikirira yariragira kunene muno ndari nayo riu ona tukihura twakinya guku tondu twauma kuria ni twokire guku mucii twahura ithaa ria thaa 9 thimu iyo niguo yahoririo ikihorio riu andiariririe ringi koguo hindi iyo tureka maundu mau mothe na twamuruta no yariraga no riria thirikari ya murutire tugaga thimu enayo thimu irui nake mubuto-ini no riu ona tuima gutiri kindu ari nakio
no macokire makiuga ati thimu mai amigua ngai muruka uguo niguo meki koguo thirikari guti undu no mwe ituteithĩtie na muthenya wa mothe ni gwagituika ni andu megukirũrũkanĩte na gukiuga ati mwĩkũĩrwo rĩngĩ nĩ akinyitĩtwo hihi inyuĩ nĩ mũkorirwo mũkĩona mwĩkũĩrwo ũcio kana nĩ mũkorirwo mũkĩheo information about mwĩkũĩrwo? Okay, niĩ nĩ thire na tũthiĩ na my brother na ũrĩa twerirwo suspect twerirwo nĩ Moses Kang'ethe. Moses Kang'ethe niwe wĩkuo na agerirwo ira agirwo hwaĩ gwake hwaĩ na ndati twakĩrorerwo hau kĩrĩrĩrio tira tũkĩmũrora no twakĩrwo mũkũĩrwo suspect ni Moses Kang'ethe nĩguo twerirwo nĩ kũrĩa na agerirwo hwaĩ na agerirwo nĩ andũ maiganĩwe na nĩ aregete kũhingũra ũguo nĩguo twerirwo. Rĩu tũikarĩte niĩ ndĩ haha ndacoka tũigua hena mũndũ ũngĩ ũrehetwo rĩu tũtindatindanĩra no ithuĩ twerirwo suspect ũrĩa ũranyitirwo atĩ ũrĩa wĩkĩte gĩko kĩu rĩ nĩ Moses Kang'ethe nĩguo twerirwo. Na hihi ũmũthĩ andũ mekũrũrũnganaga nĩkĩ? Na kũrũrũngana ndĩ harĩa mũbera-inĩ gũtuĩkire hena mũndũ ũkumĩte na kũrĩa ũkũrutĩtwo na gũkũ Gĩthũya ambatĩtie ũguo kuoneka atĩ ũrĩa manjĩrire niĩ atĩ mũndũ ũcio rĩ atĩ we kwahũrĩtwo riboti atunyĩte mũndũ mbeca na ngari cia ngari ũrĩa twĩrutĩte na my brother koguo ũcio rĩ ona andũ makĩrũrũngana ũguo rĩ ũcio ndarĩ include ũhoro ũyũ no rĩu twĩrwo suspect ĩrĩa ĩkĩte atĩ nĩ Moses Kang'ethe nĩwe aragĩrwo hwaĩ. Hihi nĩ andũ taigana gũkũ makoretwo thaa ici magĩtemangwo kana rĩngĩ kũragwo? Kũragwo gũkũ rĩ ngwenda kuga my brother nĩwe ũrarĩ wa mbere na mũtungatĩri gwĩtwo Sami Deacon Sami nĩwe wambĩrĩirie gũtemwo tondũ atemetwo Monday na ndamumenyire nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũtungatĩri wakwa. Rĩu nake my brother nĩkĩo oragirwo mũthenya wa Saturday ya mweri 4 nĩguo oragirwo. Hena mũndũ ndaiguire etagwo mũndũ tũkĩhũa matumbĩ no ha kĩriko-inĩ nake nĩ atemengeirwo na haha ũguo agĩtemangwo. Rĩu ũndũ ũrĩa wa magegania ira nĩ ndĩronirio mũndũ ũrĩa ũratemangirwo handũ hetagwo harĩa Gĩthũya na ndagĩtarĩ aranjũria kaĩ andũ aya maratemanga andũ o handũ hamwe ndirakĩonio mwĩrĩ tondũ maiganĩirwo hamwe na my brother ndirakĩmuona arĩ o hau akomete o hau kwa haha Gĩthũya koguo wĩra ũcio ũrakĩrutwo nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka. Kuona nginya rĩrĩa your sister akwaragia nĩ mwagĩte mwĩhoko mũno na thirikari na borithi inyuĩ ta andũ a itũra rĩ mwĩkĩte atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩgacĩrithia security yanyu inyuĩ ene apart from rĩu thirikari? Okay, kũgacĩrithia kũrĩa itũra rĩrĩ tũgacĩrithĩtie nĩ kwaga gũkorwo twĩna gwĩka maũndũ magĩrĩire tondũ wa mbere nĩ gũkorwo thayũ ũgakorwo wĩ toro tondũ ndũramenya mũndũ ũngĩkuma thutha tondũ ona weka ũrĩa ũngĩka nĩ ũgũka andũ acio magagũkora o rĩmwe koguo gũkũ kũrakomwo thaa ĩmwe koguo twĩkĩirwo curfew kwĩna thirikari kĩa hinya na gũtirĩ mũndũ ũngĩruta ona gũthiĩ tene wĩra mũndũ ndangĩthiĩ wĩra koguo tũrahoya ona andũ arĩa maruta wĩra thirikari mathiĩ wĩra thirikari-inĩ itũra-inĩ rĩrĩ na ti gũkũ na gũkũ guothe kandara yothe rĩu matirathiĩ nĩ ũndũ wa kwĩna thĩna na nĩ makĩria security na nĩ tũrona macakaya no maragĩthiĩ na mbere gũkũ hihi mũbangĩte mathiko ma kũhurũkia your brother nĩrĩ? My brother tũkamũhurũkia mũthenya wa Juma ĩno ĩroka tondũ tũrarĩkirie kĩndũ gĩtagwo postmortem mũira na nĩ tũhoete Ngai atũkinyanĩrie tũhurũkie my brother mũthenya wa Friday mũthenya wa Saturday. Hihi ndika mwĩna namba mũndũ wĩ harĩa aratwĩra no enda rĩngĩ kũmũtũmĩra support no kĩane nĩ rĩngĩ ya pressure okorwo wĩ nayo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩtũma mũcumari wake? Turesara ũrĩa ũratũmĩrwo nĩ my brother ũrĩa ũraumĩtwo thutha nĩ mũtigairĩ etagwo Samuel Njaũ kwa Karirũ na no njage gũkorwo ndĩ na namba yake off head ne haha na no nyende oke nigetha aheane namba yake Njaũ no oke nigetha aheane kana nyandĩkĩrwo nigetha ndĩmĩthome andĩke namba ũcio nĩwe Turesara ũkoretwo twĩ nake na tondũ meho andĩka namba ĩyo nigetha ndĩheane namba ĩyo officially na nigetha tũhote gũkinyanĩria mũthenya wa Saturday. My brother ũcio Turesara nĩwe maumanĩte thutha na mũtigairĩ rĩu ũrĩa last born witũ right now nĩ ũyũ na nĩwe tũrakiugire nĩwe Turesara witũ wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩu kĩrĩa gĩothe tũngĩenda gũteithio nĩ through my brother ũrĩa wagĩrĩire. Yes, heana namba yaku kĩambe heane namba nĩ ũkwaria heana namba Okay, namba yakwa ndĩta Samuel Njaũ 0727
566 397. Namba yakwa ni 0727 566 397. Ikuruta Samuel Njau Kariru. Namba yakwa ya M-Pesa ni namba 0727 566 397.